Tusimame kwa miguu yetu tafadhali. Let us stand before the Lord in the name of Jesus. Tusimame kwa miguu yetu tafadhali. Let us stand before the Lord in the name of Jesus. Tusimame kwa miguu yetu tafadhali. Let us stand before the Lord in the name of Jesus. Well,
You are watching Pacific Waves Television, USA, a place of nourishment. Pacific Waves. Amen, amen, amen. Bwana asifiwe. Ni Pastor Gladys Gitonga oringi mutandao-ini witu wa Pacific Waves. Haha niho Ngai atuhete tukongerereka mugambo tukahota kugaira andu a Ngai kiria Ngai ekirite thiini witu tondu wa wendo wake. Ndamugeithie inyuothe o kuria muri o matura maria muri thiini wa America, nja ya America, Africa, kundu guothe thiini wa ritwa ria Jesu kuria Pacific Waves irahota gukinya na Ngai wa muoyo amurathime. Ko muthenya wa umuthi ndina gikeno ni gucoka haha ringi na nigetha ngathiririe Ngai uria wanyumbire na uria wathurire na uria wanjitire akinjira ukira ngutume. Koguo ndi haha ithuru gutumwo nigetha nginyie message iria Ngai witu ekirite thiini wakwa. Muthenya ucio ungi turaragia uhoro wa guciarwo kwa Jesu na riu ni turamenya wega we are full packed. Jesu ni muciare thiini witu. Koguo umuthi ndiraria uhoro wa the beginning na neo gwari uhoro wayo. We are going to the beginning of the year na turathie kianjiriria kia maundu meru thiini wa ritwa ria Jesu. Keitu hoye amthingu thiini wa ritwa ria Jesu twagutia mwathani ni twakwambararia ni twakunenehia ni twakwinyihiria mukirogoci na wamukira gitio. Thengio ni gukinyania na ithuĩ nginya au tukinyite tutigitie mathaa na thiko turikiriria mwaka uyu na nigetha tugie na kiambiriria kia mwaka ungi, mwaka mwega, mwaka mweru, mwaka wina maundu mega thiini wa ritwa riaku Jesu Kristo. Twanyiha hariwe tukienjia kiunjio giki totwarane na ithuĩ wake mwaka mweru thiini witu, mwaka mwega, mwaka wina muthingi, mwaka wina witikio thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Era ucio ungi amen. Turathie kiambiriria kieru mwaka ungi na maundu maria Ngai witu atuigeire. Bwana asifiwe. Thia point ya mbere hari nie itanathoma kiugo ni gukwira atiriri okiambiriria Ngai akiuga kwa aneri ni amenyete ura gugaikara nawe riu muthenya wa umuthi ni kwamenya wega ni kurikiriria urarikiriria mwaka wa 2024 na ni urefanga uria hihi ukenda mwaka wa 2025 oikare na maundu maria wana fail ndukafail. Koguo no nginya ugie na ihinda ria kwanjiriria kubanga uhoro wa mwaka wa 2025 na wambiririe na mwene ciothe Jehova Ngai umwire baba kuma riu ngwenda guikara o onjikire o no maundu maria ukwira Ngai, maundu maria ugwitikiria Ngai ati mwaka ucio ngiugiuka ni kuri na maundu ukauga niguo mwathani ni acoketie mahoya tondu ndari na thina wa gutuhe ithuĩ twina thina wa kumwira baba twikire. Bwana asifiwe. Kuthoma kiugo kiria kiari ho the ikiambiriria nigetha umenye maundu mothe ni mari na kiambiriria. Ndukae kuona tari kiambiriria kia muthenya asa kina gitumi kinene. Ndukae kuona tari kianjiriria kia mwaka ni kiri na gitumi kinene. No ngirege kwambiriria uria wagiriire ni ukarikiriria uria utagiriire. So rekei tuthome Genesis 1 raini imwe kuma raini imwe nginyagia muhari wa 10. Ketuthome guthoma na ruga ino itu na Ngai ni akumurathima. Okiambiriria ri Ngai ombire thi na iguru. Thi ndiari uria yatarie na ndiari na kindu. Mai maingi me na ndiho mahumbirite kundu guothe nayo nduma yari kundu guothe nake roho wa Ngai athiururukaga iguru wa mai macio kururira hau. Nake Ngai akiuga atiri ni kugie utheri gukigia utheri. Ngai akiona ati utheri ni mwega akigayania utheri na nduma. Utheri akiweta muthenya nayo nduma akimeta utuku na kuo
gũgĩtuĩka gũgĩcoka nakuo gũgĩtuka gũgĩcoka gũgĩkĩa. Ũcio naguo warĩ mũthenya wa mbere. Ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ nĩ kũgĩe mũtambũrũko wa kũgayania maĩ maita merĩ. Ngai agĩgĩthondeka mũtambũrũko ũcio akĩamũrania maĩ marĩa marĩ rungu rwaguo na marĩa marĩ igũrũ rĩaguo gũgĩtuĩka o ũguo. Mũrahari wa kanana agĩta mũtambũrũko ũcio igũrũ nakuo gũgĩtuĩka gũgĩcoka gũgĩkĩa nakuo gũgĩtuka gũgĩcoka gũgĩkĩa. Ũcio nĩguo warĩ mũthenya wa kerĩ. Ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ maĩ marĩa me rungu rwa matu nĩ macokanĩrĩre hamwe nĩguo kũgĩe kũndũ gũtarĩ maĩ gũgĩtuĩka o ũguo. Mũhari wa 10 kũndũ kũu gũtarĩ maĩ agĩgwĩta thĩ, namo maĩ marĩa macokanĩrĩirie hamwe akĩmeta iria. Nake Ngai akiona atĩ ũguo nĩ wega. Okay, no nyende gũthiĩ na mbere reke nginyie hau nĩ ũndũ wa time. Bwana asifiwe. Ndĩrenda icunjĩ icio kuma 1 to 10 nguonie atĩ mũbango wa Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ anjĩrĩirie atanomba mũndũ. Otanakinya thĩno na magũrũ maku, Ngai atanomba Adamu na Hawa, Ngai atanareka kũgĩe na mũndũ, nĩ arĩ na mũbango wa ũrĩa thĩ ĩgaikara. Bwana asifiwe. Na nĩkĩo ambĩrĩirie akĩũmba thĩ, na maandĩko maratwĩra atĩ yaikarĩte oro ũguo kwaihũrĩte oro nduma, no roho wa Ngai atũraga kuo. Bwana asifiwe. Ona tũtanakinya mwaka wa 2025 roho wa Ngai nĩarĩcĩte mwaka ũcio na akaũrora wega na akaũbanga wega na akamenya we ta mũndũ wa Ngai ũrĩa ũkwĩbanga thĩinĩ wa Mwathani, maũndũ maku mothe nĩ mekũgacĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai agĩthondeka kũrĩa maĩ marĩikaraga, agĩthondeka kũrĩa thĩ nyũmũ, agĩthondeka kũgĩe na nduma, agĩthondeka kũgĩe na ũtheri. Maũndũ macio mothe nĩ ũgũcemania namo thĩinĩ wa mwaka ũyũ ũroka, na nĩ ũcemanĩtie na maingĩ mĩaka ĩrĩa ĩhĩtũkĩte. Bwana asifiwe. No ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ndĩrenda gũkwĩra the new beginning with faith with God, atĩ maũndũ marĩa mega nĩmo wagĩrĩire nĩ gũkorwo ũkĩciria ũhoro wamo, nĩmo ũbangĩirwo nĩ Ngai. Ndarĩ hĩndĩ akũbangĩire ũhoro wa nduma kana ũhoro wa iyũndũ cia gũkũnyarira. Aca mũbangi wa maũndũ moru etagwo mũcukani. Bwana asifiwe. No Ngai akũbangĩire maũndũ mega. Nĩ ũrabatara kwĩbanga, nĩ ũrabatara gũthiĩ kwĩ Baba na njĩra ya mahoya, na njĩra ya gwĩtĩkia. Ũmwĩre mwaka ũyũ ndĩrekirio ũige mathabu maku, uge Januari ndabĩrire haha, Mwathani ndũkae kũreka bĩre, Februari ndabĩrire haha, Mwathani ndũkae kũreka bĩre. Haha nĩho ndaremeirwo nĩ mahoya, haha nĩho ndaremeirwo nĩ gũtungata, haha nĩho ndatakĩirwo. Wĩra Mwathani mwaka ũyũ ũroka ndĩrenda kuoya wĩtĩkio, ndĩrenda kũgĩa na ũtheri, ũtwarane na niĩ gatuma gatikoneke handũ. Bwana asifiwe. Na ndume Roho Mũtheru alikuo, koguo nĩ gũtwĩtĩkĩria gũtuĩkania na ndĩgatũhutie. Bwana asifiwe. Ndoka gũgwĩkĩra hinya mũndũ wa Ngai, ngwĩre atĩrĩrĩ, indo iria ciothe tũbataraga Ngai witũ arĩ nacio. No indo ici ndatũheaga twage kũmũgocithia nacio kana ituĩke cia kũreka kũgĩe nduma mĩtũrĩre-inĩ itũ. Bwana asifiwe. Atũheaga matukũ, atũheaga thikũ, kana kĩrĩa gĩothe tũrabatara gĩtuĩke gĩa kũgathĩrĩria kana gĩa kwambararia ũgoci wake. Bwana asifiwe. Ndĩrenda gũkũgaĩra atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩngĩgũteithia gũikara ta ũrĩa Ngai angĩenda nĩ gũkorwo na Ngai mũno. Bwana asifiwe. Tũmaũndũ tũrĩa twĩkagĩrwo na kũu tũtagĩrĩire tiga kũreka tũtuĩke nĩ tũgũkũhutia. Ĩtĩkĩra kũrũgama he Ngai, mwĩre Mwathani
ona ndohio njira-ini roho mutheru ari kuo nduma-ini ni kuga atia maundu maria wikagirwo riria utaramenya maundu maria mabangagwo riria we utoi mwathani agocwo tareke njoke taithu twe mwana tutigite ciana citu na kuria Saitani no akorore one ndegota gukunyita no amenye riu nguhitukira he mwana tondu ni ukuigua ruo ta muciari tumaundu tuu tuthugundagirwo nduma-ini ni tumutunye ni tumuhinyiririe mwathani afange na baba mwaka utanakinya ati mwathani mwaka uyu nduka kuri we Ngai ndukanareke ngie na handu ingihingura mwanya mucukani angiona nigetha hote gukinyio nduma-ini. Bwana asifiwe. No wage kwihia, no wage kuhitia, no wage gutegwo muturire waku nyitwo finance uremwo ni guthikinya riria urendaga ona cio ni cia baba ni ombire akiumba indo iria ingi. Bwana asifiwe. Na maandiko maroiga atiriri mbeca nicio cihinguraga maundu mothe koguo no uge ndugucienda na ikuhingiririo ndungiethire ni ukwendaga guthi kuhunjia no nduri na tigiti ni ukwendaga guthi gwika undu koguo ri okiambiriria ri reke tunengere Jesu maundu maitu mothe na njira ino ati mwathani wendi waku wikike muturire-ini wakwa wendi waku wikike muturire-ini wa andu aku mwathani uria wendete mwaka uyu uroka njike ndukae kureka kugie kindu kana ki gikuhingiriria na tondu roho mutheru ari kuo. Bwana asifiwe. Nikio eriru aikarite kuu nduma-ini iyo gutanagayanio matu na thi gutanagayanio muthenya na utuku koguo nduma-ini iria yothe mucukani angigeria kurehe roho mutheru ekuo na ni eguguteithia gutigikania mundu wa Ngai ongeigua guoya niki na ni waratwirire atiriri ni agutuhe muteithia ogwitwo roho mutheru ucio wari kuo itanombwo ucio wari kuo thi itanombwo hihi ni ugi uriku ungiuka ukire roho wa Ngai ni ugi uriku ungiuka ungekeria baba witu. Bwana asifiwe. Ithuĩ no turigwo na twage kumenya no tondu wi thiini wa Jesu nake Jesu ari thiini waku ni egukwira uria mwaka uyu ungiugoka na ni ari kuhimisaga maundu maria me mbere yaku na ni ari twaranaga nawe ikinya gwa ikinya akuhe arata eru akunengera indo njega cia kumutungatira akuongerere ugi mweru wa kumutungatira na ndungiheo ugi wage faida. Bwana asifiwe. Ngai egukurekereria kiria urenda tumaini kiria ureririria nigetha hote kumutungatira wega kiu nikio Ngai egukuhe. Bwana asifiwe. Tondu ni mwihokeku na niekaga maundu kuri andu aria mamwihokete. Bwana asifiwe. Koguo ri leke hindi yo tuko ugiuka roho mutheru wa gutetera mibango ire yothe gakorwo ikibangwo hindi yo tuko hindi yo ndume iria ngoma ngienda kurehe gwaku Ngai akorwo ho agutetere anyite rurimi rwaku ndukanarie uru anyite uria wothe ungiigua ndukaneruirire ndukanetetere nake Ngai agutetere ndukanarekererio tondu Ngai ni akwendete. Tura wi muthingu mundu wa Ngai, tura wi mwihokeku, tura wikaga uria Ngai arenda nake Ngai ndagatiga gutwarana nawe. Mwathani agocwo. Maandiko makoiga atiriri ungithie uruge muhari wa 26 niho ombire mundu arikia kumba indo ciothe agikuhe wathani akihe mundu ucio wathani athage indo icio ciothe ombire nginya iria ci mai-ini utacionaga. Ngai agakuhe hinya no hoti nikio kiratuma ngwire ngumiririe ngwire atiriri wi murathime no wiirire no Ngai ni agwitikiritie wathe nginya indo icio cie kuria mai-ini njogu iria wonaga mutito miruthi iria minene uguo ni kuga atia ati kana iundu iria nene ati igoka itigagukiria ugi tondu Ngai ni akuhete guciatha. Bwana asiwe. Muhari wa 26 Genesis 1 irauga atiriri ningi Ngai akiuga atiriri nitumbei andu mahanaine na ithuĩ. Hallelujah. We ona ukona Ngai wona ucio ngi ukona Ngai mundu uhana ta ithuĩ. Hallelujah. Na mena muhianire witu mathage thamaki nyoni mahiũ nyamũ cia githaka nene na nini. Bwana asifiwe. Iyo ni Biblia rauga uguo. The Bible ya githungu rauga atiriri and God said let us make man in our image after our likeness and let them have dominion over the fish of the sea
and over the fuel of the air, and over the cattle, and over all the earth, and over every creeping things that crept upon the earth. Bwana asifiwe. Mundu ucio niwe. Tiga gucaria ni mundu uriku ucio mugi, ni mundu uriku ucio niwe nanie no ciongi niwe Ngai ombire na akimoya wathani, na nikio ndirakwira akigayania utuku na muthenya na agikuhe wathani wa hindi iyo kwi muthenya ukahota gwika uria kwagiriire, riria kuri utuku ukahota gwika uria kwagiriire, ugathie kwi Ngai ukamuria muthenya wa umuthi ri ukwenda atia mwathani. Roho Mutheru asukue nafasi kwa kila kitu unafanya. Bwana asifiwe. Atwarane nawe tondu ni Ngai. Koguo Ngai akiumba andu mahana take, amombire mari mundu murume na mundu wanja, agikimarathima akimera atiri ciarai muihore thi, maciaro maku Ngai ni etereire, mohonokio mautonga waku, maciana ciaku, makiria giothe winakio arataria Ngai akuhete. Ngai ni etereire kuona ogwika atia. No nginya haha kianjiriria kia mwaka wibange oguo Ngai ebangire akiamba agikira thi utanagie kuo nigetha ndukanage gwa guikara. No nginya kianjiriria kia mwaka wibange urore huduma yaku, urore huduma no Ngai ekwenda atia, morie tondu ni acokagia mwathani ukwenda ndwarane atia na huduma yakwa. Ingirora muthuri uyu ogwetwo Pacific Waves kuma haria njui haria njireirie na haria rorete o mwaka kwina undu mugeni o mwaka we nawe Ngai aroguteithia kugia nondu o andu mekuona meriririe mone Ngai waku. Bwana asifiwe. Tondu Ngai ni mwihokeku, ndaremetwo ni gukugemia, ndaremetwo ni guguthondeka, ndaremetwo ni gukuhe kiria urenda, ni acokagia mahoya. Bwana asifiwe. Koguo ngumutigira hau na ndimwire atiriri kwina kianjiriria kieru. Bwana asifiwe. Kiria Ngai arenda fresh start in a new beginning, ni kuri na kufreshwo, ni kuri na gwikirwo hinya mweru, ni kuri na kurugamio wega, ni kuri na gutwarana na Ngai, ni kuri na gucokerio mahoya. Ndio koretwo mahoya atia. Pastor Gladys arutirwo ni Ngai kuraihu, wanya no gwe nyumite haraihu, no Ngai ni atwaranite nani oigaga maundu ngona maya mwathani ngetikia mahana. Bwana asifiwe. Ngarigagwo ni atia kundu twari mititu twahoyagira, Ngai akaragia ngaroraga andu ngarigagwo kana ni ndiraigua wega. Bwana asifiwe. Ngaragia ngahana gatada thukire handu. Bwana asifiwe. No ndende gukwira atiriri Ngai akwira undu ndukainaine tondu ndoigaga aragia uhoro anyitite muico na kiambiriria. Bwana asifiwe. Akwira ni ukurathimwo, akwira ni ugatwika, koguo ndukanethithimukwo mutungatira tondu ni mwihokeku. Bwana asifiwe. Koguo turathie kianjiriria fresh start beginning, new beginning, wambiririe na Ngai. Koi handu akuamite coka maguru-ini mwire mwathani akoni ndateire njira, baba njokie njira, nyoni uria ngwika utwarane nake. Ni aranagiria na andu, ni acokagia mahoya, ni athondekaga andu na ciugo irio gukorwo kiaria. Mwathani kuhane, mwathani ndeithia njike. Ngai ni ekureka ciugo icio ciumbe maundu macio na makoneka. Bwana asifiwe. Riria nderaga andu horo wa prayer center, andu monaga hihi o mutumia no ngarwarite, ona nginya ngimakanjuria kaipa Gladys urafutirwo wira uraguruka. Bwana asifiwe. Tondu maitho-ini mandu matingionire uguo, niguo ndenda gukumiriria wega kuhe uira wakwa ni mwenyewe ati kuri na maundu waragirio ukona ta matangihana. Itheu muthi ndoka gukwira atiriri fresh start, new beginning, ambiriria upia na mwathani. Kiria winakio akiri new, kiria gwikirite akiri new, agikire hinya, agikire riri kionekane. Bwana asifiwe. Na makiria ya motheri, the favor of the Lord utwarane nawe. Wega wa Ngai utwarane nawe. Aingi aitu ni wega wa Ngai, aingi aitu ni gutwarwo ni mwathani, ona kungi ni tweregaga ithuĩ nyewe. Bwana asifiwe. No Ngai agakwira ni nie ndi nawe, ndenda gukwira atiriri mugambo ucio uiguaga okaira, thauti uigua thiini waku ukahuthia. Ngai ari hamwe nawe na ni aragutwara kuraihu. We wiriririe kurega mehia, wiriririe ogwika wega, wiriririe guthathaiya Ngai, wiriririe kumuhoya na Ngai ni agutwarana nawe.
tondu ni mwihokeku. Ngai wa muoyo amurathime, Ngai wa muoyo amwike wega. Pastor Gladys akoretwo guku mwena wa USA na presenter ikuria mwena wa Murang'a, na nigukoretwo gugika wega na ngacokeria Ngai ngatho na nganyiha. No ndirenda kuoya kiugo giki kia muthenya wa umuthi, fresh start, a new beginning, ati nigukugia na undu ungi mweru, nigukugia na riri mweru, niguguthakara makiria. Ngai ni kuhingura nyingi, Ngai ni gwika maundu manene, ni kurehe andu aingi macamanie na mwathani, marugame pengo, wira wa Ngai uthie wega tondu ni mwihokeku. Koguo we oigua ungiuga thie kuria mwena wa Murang'a kundu gwitagwo Kanderendu, na ni ukuona God's Grace Prayer Mountain, na Ngai ni egukurathima umenye niko urute wira kwanyu wiri andu ni kuhana, na Ngai witu ni egugwika wega. Ndacokia ngatho ni kanya kau athikiriria irarata aku share kihunjia giothe urionaga thiini wa Pacific, cira andu leke maigue, mundu aregage no ni aiguire. Rwakorwo ndunahunjia ndukaremwo ni gutuma kihunjio, tumira mundu aigue na Ngai ni egukurathima. Amen. Koguo tukirikiriria mwaka uyu, we are going to a fresh start, new beginning, na Ngai ni egukurathima. We ukuigua kihunjio giki, ndahoya mwathani areke akuhe kianjiriria kiega, akunyitirire mwaka mugima, mwisho wa mwaka ukagia na uira ati ni ndaiguire ni kuri na undu uretwo fresh start, new beginning, na Ngai akiambia nani agicenjie maundu makwa, agika maundu mangi, akinyongerera witikio, ugituika mundu ungi mweru. Bwana asifiwe. Bwana wabariki, Bwana watende mema, Ngai wa muoyo aromurathima. Amen, amen, amen. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Amen. May God bless you. Tusemanie ringi muthenya ungi, kiumia kiroka kana kiumia giki, Ngai aheana kanya kangi. Bye bye. You are watching Pacific Waves Television USA, a place of nourishment. Pacific